Thank you, Mono Diwata Kurikuda Wata Mahida, to Gatari Pastor Kiongo Pantee, Hujagia Korea Kiabu Kanita Christian Living Family, na Hujagia de Mohonoku. Amen. Niguada Twigira Kiwindekia Gai, then wife Korea Yufu 23, Nadomiria, Komodanya Womo, the Guadaku Gatari, Gai Niarakuona. Wow. Na Gai Nioe Kunyamara Gwaku, yes. Nagodene Kagwaku. Ayubu 23 kuthoma muhari wa igere joke doge thimura muraini wa inyanya na nitukurathimo mariko magai makauga atiriri ona umuthe ningi gutetagwa kwa no kururu oh yeah nikuri mundu muthenya wa umuthe yes uraimire mwaka wa 2021 we atirirwo nirandirondia na kuhuri Agosho norithie mbere ya ndore muikaraga nao ahige nyoba murareja na ciana ciaku ona rehu gutetagwa kwa no kururu madiko bakauga atirire ni kuri hindi ayubu ethete ngai yes na ni juyo na rehu kwi andu turetha ngai tondu mwakoyo urambiriria na morito mwakoyo urambiriria na maundu maruru turona kai gwe kundu kiega kingionekana yes. Toka gukwira gatagatine kururu cio yes Gatagatine karuo gatagatine kamenyamaro ngai witu ni arakuona na ngai witu ndakureketie na ngai witu ndariganeirwo niwe ona ngikorwo ni muthikanite kana kuri andu me mocari niki nikiambiriria thutha wa guthikana kuri na mohiki maroka kuri andu maraingira ndege nitureka graduation nitureka mothoni Todo kai ni arakuona amen nikore mundu retha kai wira ine daramuona todo wira ni kuguragwa nikore mundu retha kai keiko ine todo muthuri athire mweri thate wa nu dithemba anginya riu ndari acoka amen umenyaga kuri ari na ngui amen kuhitukira andu kambi ukona ngui yaku ikomete ukamenya eguku eguko na nduri kwari ungiaria kana ciugo ngika No ni atirire ayubu akauga atirire ni nginyete handu hau ha gucaria ngai na mbere na ndiramuona kageciria kana hii ndi muhitukire akauga atirire oh hallelujah amen akauga atirire kwida kumwetha na mbere na ndangikorwo ho ninge gacoka na thutha na ndingiona haria ari ngarora ningi na mwena wa umotho Hari arutagira wera no dinge muringia ritho ndiramuona na hau niyo ndamenyeire ngai ni arutaga wera tondu ayugo rauga atiriri ndamwetha mbere ndamwaga ndamwetha thutha wa kwa ndamwaga umwethete nginya maruta-ini ma kanitha ugia kuoni urutite muno na kirigiriro giaku ni atiriri ni tondu ni heanite hariwe ni ngumuona urutite ukendia nginya ngombe no ngai akirite ki ugathio kehinga ugathia gatoroni ugacaria nginya atumia mungihinga nao matwiria ndwari ino ya ciana ciaku yumite ku thina uyu wi kwanyu umite ku ndoka gukwira acio tio mena anja anja I kiugo-ini giki kia ngai tondu we ngai ni akui nioi mathina maku na akamenya kunyamara gwaku muthenya wa umuthi mwaka uyu utanathie muno hinya wa ngai ni ukuonekana iguru riaku praise the name of the lord yo kinyete muthia waku no kaigua ko gukua ndoka gukwira ndugukua tondu wanamenyana na ngai niwe unyitite uraihu wa matuko guoko-ini gwake kwa urio ngai witu agocwo muno nijue ni kuri mundu ndirareria muthenya wa umuthi utindikitwo ni maundu ona kwi mundu umite gwake agathie kwihitha ni tondu wa mathire na maruni mundu wathire agikumbatira mutumia mbeca kimwira ngacokia mwari burani mweri igikinya indo igitaho cia muthuri mutumia akiona ni ngukua ni ngugerwo ngero agithara utigite mucii waku ugakombore utigite mucii waku ukaoe toro tondu ni wethete ngai kuona nduramuona ndoka gukwira undu umwe utoi we niwe utarona ngai tamenya ngai ni arakuona haleluya tondu maandiko marauga atiriri thutha wa ayubu kugioka uyu wothe akauga atiriri ngarora ningi mwena wa umotho haria arutagira wira na ningi muringia ritho we ekwihiru ni iracokwo kwi mundu utacoketie ciana thukuru ni muhonoki
niendete Ngai amwethete akamwaga acambitio itura igima tondu ciana itirira coka githomo thoka gukwira muthenya wa ciana gucoka thukuru Ngai nioe tondu niamenyaga migendere yaku na akamenya uria wothe wirireirie we Ngai niarakuona we niwe utaramuona na niwega muno mundu akanyitaga cigo cia Ngai wega tondu wingi we uramwetha maundu-ini uramwetha mbeca-ini na ringi tikuari uramwetha ashirika-ini na tokorwo tikuari uramwetha ritwa-ini na tokorwo tikuo Ngai ari maandiko marauga atiriri we ni amenyaga njira iria ndirathii nayo gatagati-ini gaitu ona ithue twi haha o mundu ena kiundu kiria aragera o mundu ena ihoya mbere ya Ngai ndoka gukimwira atiriri Ngai ucio thuthuragia ngoro na akamenya merirĩria ma andu na akamenya mabata mao Ngai ucio arocemania na inyui aromwĩta mbere njĩra-inĩ aromũrikia kawerũ o karĩa mũndũ abatarĩte kũrikio ngĩrĩkia na ibuku rĩa thimo ithatũ mũhari wa ikũmi na ithathatũ o haleluya thimo ithatũ mũhari wa ikũmi na ithathatũ maandĩko makauga ũũ oh yes hallelujah hallelujah amen rũhĩ-inĩ rwake rwa ũrĩo arĩ na ũraihu wa matukũ rũhĩ-inĩ rwa Ngai rwa ũrĩo we ũraigua ko kwenda gũkua we ũraigua ko kwenda gũthira we ũrwarĩte wĩ gĩtanda-inĩ we mbirwo ĩnenehete mũno we wĩrĩtwo wũinũkie mũndũ wanyu akanyuĩre ndawa mũciĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ maremetwo nĩwe ndoka gũkwĩra ndegũkua tondũ rũhĩ-inĩ rwa Ngai rwa ũrĩo maandĩko marauga nĩwe ũnyitĩte ũraihu wa matukũ mũrogi ndarĩ kĩndũ anyitĩte na guoko gwake arĩa maninanaga gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka tondũ Ngai ũcio wonganagĩrĩra matukũ nĩwe wĩna mũrũhĩ-inĩ rwake enda gũkuongerera akũraihĩrie enda gũkuongerera akwambararĩrie tondũ rũhĩ-inĩ rwake rwa ũrĩo kwĩ na ũraihu wa matukũ Ngai ũcio ekũraihĩria matukũ ũhunjie matini ona wĩna mbuĩ ũhunjie kiugo kĩa Ngai wainĩre Ngai tondũ hinya wake wĩ igũrũ rĩaku nĩegũkũhanda na akũrũgamie we ũraigua ũkinyĩte mũthia waku ũraihu wa matukũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai nakuo rũhĩ rwa mothorĩ moko-inĩ ma Ngai nĩ matongu tondũ guoko kuo ũrĩo kwĩ na ũraihu wa matukũ naguo guoko kuo motho akauga atĩrĩrĩ we ũretha ũtonga na kwĩninithia na kũragithia andũ arĩa angĩ na kũmathiĩra na kũmabutithia wĩra na kũgĩra ithitũ wĩige wĩra-inĩ wao ndũgĩthikĩrĩria ngwĩre ũtonga ũheanagwo nĩ Ngai akauga atĩrĩrĩ o ĩyo b o haleluya naruo rũhĩ rwa ũmotho arĩ na ũtonga na gĩtĩo Praise the name of the Lord. Tiga kwĩgia na irathimo cia andũ arĩa angĩ. Tiga gũtangĩka mũndũ atherema. Tiga gũthĩnĩka nĩ kanitha wa mũndũ ũrĩa ũngĩ wa gĩacirika. Kenerera kĩrathimo gĩake. Tondũ ũtonga wĩ guoko-inĩ gwake kwa ũmotho. Na Ngai akũne ũtonga. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩekaga nĩ gũgũtĩithia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũguo ndoka kwarĩria mũndũ mwaka ũyũ ngwĩre atĩrĩrĩ wee ũnogete na ũkaigua kote gũthiĩ na mbere mĩeri ĩno nĩ mĩingĩ mũno na mĩeri ĩno yothe Ngai nĩ arakuona Ngai ũrĩa ũrakuona Januari nĩ egũkuona mweri wa ĩrĩ Ngai ũrĩa ũkuona mweri wa ĩrĩ egũtwarana nawe nginya Dithemba na gũtirĩ ona ũmwe gatagatĩ-inĩ gaitũ ũgũthikwo nĩ mũtino kana maũru tondũ ũraihu wa matukũ Ngai aũnyitĩte na guoko gwake kwa ũrĩo Ngai amũrathime na amwĩke wega thank you Pastor Kiongo wa Pantee nĩ ciugo njega mũno ciugo cia gũtũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ona wĩna macakaya ona wĩna ihoru nĩ atĩ mwaka ũyũ ndũkũrĩra rĩngĩ mwaka ũyũ mũndũ ũrĩa watũrathĩra nĩ mũndũ ũragereire maũndũ ta marĩa tũrathaga tũkaiga tũtikũrĩra na nĩ atũrutĩra wĩira atĩ na kanua gake tũtikũrĩra rĩngĩ na ũguo oiga nĩguo gũkũhotekeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona nĩndĩrera my brother ũngĩ mũrata wakwa mũno mũno kamũiria ũtũhete namba yaku ya thimũ tondũ kwĩ mũndũ ũragwĩtia namba nginya he mũndũ wanjĩra na wĩre Pastor Kiongo na nĩ nyende gũcakaithania nake mũndũ ũyũ rĩu tũrathikire mabaa mũthenya wa Friday
na kesho shwara sokara kehuru kana ni mukiyoe tari umati ni wajane ti kwao to no onekaga tv ni riu nwe bio bio ne koigi ku kehio mwiri riu nake pastor kio kwa hapa inti kora mwana to ni ndimurehaga haha ani ahujagia facebook na kuria kungi kwao nwe koigi ati kindu gyothe kirafatararia nowe. Amen. Nowe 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 ugu gifatara kumunyitirira ri duhorere hau ndeo kuhe namba ya ke omunyitirire wega onagasa kaithia my brother murata wako muno muno shabiki wa kigoco giki etago Martin wa kaitha wa SK kura Kariobagi Martin wa SK Kariobagi koko Kariobagi emutumia wake erega kuhikia egwetwo magi. Mm-hmm. Na mutumia ucio wake nake mani ni omwaka na kindu. Mhm. Agithikogia mwana muthenya waira arahuruka. Oh, pole. Na magi ucio murata wa magi ucio arai murata wakwa ona muthenya wa ni ani wiceire happy birthday. Uh-huh. Eh na niani we say happy new year. Uh-huh. Ona ndaroga message ira ndatumirwo message yo ni arikitie gukihuruka na ni ndari MC uhikini ucio. Uh-huh. No mwakoyo no ciongi noguo maikarania niguo riu ni arikitie kuhuruka my sister ucio akigia mwana tukwira Martin murata wakwa pole sana kaitha wa SK Kariobagi pole ni sana family yothe ya Martin ona family yothe ya magi mwitikire ugo ngai ekite ukuwa magi ona ria mwiritu munini mureke athi oguo no ni atiriri mwakoyo ni twaiga atiriri gutire ikuo cia andu ethi megwitiki tugwitikira mathiri thini wari twa ria Jesu tondu mwiritu sene munini na ni areketie kuhuruka no ngai eka kwenda gwake riu mundu gwitwo Pastor Kiongo wa Pantee ona wewe na mushiba ni wenga mundu wendete Kiongo wa Pantee murata wake na noende kumushakaithia na noende kumugurira o kana agure ukamushumari kana mashakaya make agenda guikia namba yaku mundu anga iniriku namba yako ni 0720 yes 247136 okera rege 0720 yes 247136 6 Mifago hana te ya kuhurukia soso. Mifago kuhurukia soso twetereire muvia. Okay. Nigetha tuhe muthenya wa mathiko. Yes. No turatanya muno muthenya wa Wednesday. Uh-huh. Kana Thursday thiko icio cieri. Aha. Tondu muvia no nginya kehane rivoti. Yeah. No horo cio ni ukoro wi mwega. Yes. Na marito mara magi ma uma mpesa na David Kamande. Wow. No horo cio ni ukoro wi mwega. Ni tuko tukiambiria mecemani hare Bruce Springs. Aha. Muthenya wa rucio. Mm. Kuma thinasara na nuthu. Mm. Hari a new VIP. Yeah. Na nejoe maudoma u komitio ria turari nayo maraugire matigufu jona gurufu. Mm. Tuguthi na mbere ginya tukirikie maudoma u. Mm. Tondu kwanyu wanaoneka no kiaria handu onekana ni we mutongu muno makiria. Oh, no wego tugi ucio wa Ngai ni ukaga ugakinyanira. Mm. Tutiuma thi no Ngai atatutwiti uri endaga. Amen. In Jesus name. Namba ni 0720 247136. Ni wego tuhoere na kemwe ni gira jetere na muhotani tumire. Amen. Yes. Togo gutia muno kigongo na kia mucio wa matuine owe ngai weihuirwo ni utugina tha ciaku ni toigane wega ni tondu wa kahinda gaka ona tondu wa mwakoyo one muthenya wake da kuma riria uratwaire mwakoyo ngai ni toigane thengio na toigane wega tarathimithia muthikiriria wothe wa Kameme TV haria hothe ari mwathani ithaitwa matuine murathime na njira nene na njira ya magegania ari arwaru ithe wa kigongo na matuge no maririkane ndugetikire mwathani ndwarie manyamarie mwakoyo matumire muraika wa utugi muraika wa kumahonia na nigetho maturanire na aria megukena no maturanire na aria megutheka na guotha ciaku no tugi waku maigane mwathani ni ndacokia ngatho ni tondu ithe witu wa matuine wa miturire yao omwe witu muthamaki mwega ona aria me mecini he mundu gutororagire murwaru gitanda-ini giake ungi mwathani ndari thayu ungi ndari kirigiriro ungi ndari wira ungi ithe witu wa matuine ni muthinikanie ungi ni muci urathirire ungi ni muiretu urathirire arora muci ungi ithe witu wa matuine ona ndoye kwambiriria ku ona kana ekurikiriria ku ngai witu wa kigongona tondu we no we ungihota mathina ma andu aya Dama iga moko ine maku Jehova. Maririkane, marathime, mahedhae wa goro wa meshiria. Netondo we mutugi we muwega. Dama iga moko ine maku gai. Maririkane, onome kewega. Utugitere kuma kule ikuo. Tugitere kuma kule metino. Tugitere kuma kule maoru. Tugitere kuma kule huo kaniyosio desia uri ya umoru. Utugi waku utumenyagire. Na wara ikari ya wadhaga. Nigeda maikaragia goro shitu na mitorele ito.
araikoria ohandaga mirango-ini ya gwitu Jesu witu ni ndagutheitha marugamie na nigetha maturorage matukiragiririe na matumenyagire na gutugi waku Ngai uture hamwe na ithwe rathima Martin na badi yake Jesu witu mwike wega umurorage umumenyagirire muhe wingi wa matuko muhe ogima wega wa mwiri umwaramie na umutheremie ndi tondu wi mwega na wi mutugi marathime onayo the mathakaga machine ici Ngai umekage wega tondu wi mutugi na wi mwega media max yothe ndamiga mokoine maku marathime meke wega magitire ni tondu wi mutugi na wi mwega na ni theini wari tore Jesu Kristo wa Nazareti Ngai mweneetha twahoya twetekia ona twacokia Ngai amen amen asante asante pastor Kiongo hapa nti twi hamwe na twi hamwe theini wa family yanyu na murigo ucio the mwinaguo twi hamwe twi hamwe twi hamwe